Nitwacokereria ringi nacokereria na mbere na ndereti itu muthenya umuthiriri kana mbere ukihũthĩra gũtwarĩria nĩ igĩrĩ ithatu inyanya kana nginya ũtũhũrĩre thimũ ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ kwa Inooro TV na mbere ukihũthĩra gũtwarĩria nĩ kĩbũgũ mũgwanja kĩbũgũ ithatũ kana nginya kĩbũgũ mũgwanja ithathatũ 5-2-5-2-5-2 muthenya ũmũthĩ tũkĩmenya mumakiri horo wĩgiĩ gũthiĩ kũmatha gĩthomo na nja maũndũ matiganĩte marĩa makoragwo magĩthiĩ na mbere. Mũgeni witũ mũthenya ũmũthĩ oĩkaine ta Alois Janja nĩ mũtaaramu wa horo wĩgiĩ gĩthomo. Nyitanĩra na ithuĩ nĩgetha tũkĩũhĩge makĩria. Karibu sana gũkũ Inooro TV. Asante. Thank you mũno makĩria. Hiki kĩrĩ gĩako kĩa mbere andũ aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ makoragwo na merirĩria ma gũthiĩ gũthomera mabũrũri ma na nja. Ũndũ ũcio nĩ wonekaga ũrĩ ũndũ mũnene mũno na ũrĩ ũndũ mũtĩĩku mũno. Nĩ mĩtaratara ĩrĩkũ mũndũ agĩrĩirwo gũkorwo akĩrũmĩrĩra nĩgetha ũtigĩrĩre kũrĩa ũra-apply na kũu nja ũrĩ o gũkũ rĩ kũhĩtũkĩra rũrenda kana website rĩ ũkorwo ũkĩmenya website ĩyo nĩyo yama ndũka-apply wathiĩ kũrĩa ningĩ ũkore thukuru tiyo? He bata mũno ũgĩthiĩ gũthomera na bũrũri wa nja ũkorwo ũkĩmenya cukuru ĩrĩa ũrathiĩ. Na niĩ no ngwĩrie ũhoro wa Australia tondũ njikaraga bũrũri wa Australia. Ta rĩu ũgĩũka Australia, thirikari ya Australia ĩramwona kĩndũ kĩa mbere wambe ũmenye cukuru ĩrĩa ũrathiĩ. Tondu ndũngiuga wathiĩ o cukuru Australia na ndwambĩte gwĩka research. Ũmenye ũngorwo ũrathiĩ cukuru ĩno kana ũrathiĩ ĩno kana ũrathiĩ ĩno wathura cukuru ĩyo nĩ ũndũ wa kĩ. Macoka makauga ũngĩkorwo nĩ tuge nĩ wathura gũthiĩ bũrũri wa Australia, ta rĩu nĩ tuge ũrenda gũthiĩ Victoria kana Melbourne, makũragia atĩrĩrĩ ũgĩikia visa ũrarega gũthiĩ Brisbane nĩkĩ kana ũrarega gũthiĩ Sydney nĩ ũndũ wa kĩ. Nĩ megũkũria na megũkũria atĩrĩrĩ ũraregera gũthomera kwanyu nĩkĩ. Tondu angĩkorwo nĩ ũrenda gũka Australia nĩ tuge ta rĩu gwĩka nursing rĩ na kwanyu no gwĩkagwo nursing rĩ no mũhaka ũkorwo ũkĩmenya ũrenda gũthiĩ gwĩka nursing Australia nĩkĩ na kwanyu Kenya nĩ kũrĩ nursing. Macoka makauga atĩrĩrĩ atĩ mũndũ wothe ũrathiĩ Australia no mũhaka akorwo akĩmenya values cia Australia. Tondu matirenda kuoya mũndũ nĩ tuge umena kũu oke Australia akore is a free society ĩkaga maũndũ mahana ũũ. No mũhaka ũkorwo wĩkĩte research yaku biũ ũkamenya ndĩrenda gũthiĩ Australia ndirarega gũthiĩ America nĩkĩ nĩguo thiĩ Australia. Tondu moragia mũndũ ũngĩgĩthire Germany kana ũngĩgĩthire kĩ ũroka Australia nĩ ũndũ wake. Koguo kĩndũ kĩnene mũno nĩ mũndũ angĩtua kũrĩa egũthiĩ cukuru no mũhaka wĩke research, warie na andũ aingĩ ũmenye kũrĩa ũgũthiĩ cukuru. Ũguo nĩguo ingĩmera. Na research ĩno ũreko mĩtambo-inĩ ya ũkinyanĩria ya online internet ũgwĩkĩra online tondu mabũrũri ma nanja nĩ tuge ta bũrũri wa Australia kila kitu gĩkagĩrĩrwo online-inĩ. Koguo ũngĩthiĩ online ta rĩu nĩ tuge ũrenda gũka Australia ũthiĩ he website ĩtagwo training.gov.au. Ĩyo nĩ website ya thirikari. Ũgũkora cukuru ciothe kĩrĩa kĩothe ũrenda gwĩka ciĩ hau thĩinĩ. Nĩ ya thirikari ĩrĩkũ? Thirikari ya Australia nĩ ĩkĩrĩte website ya kũmwĩra atĩrĩrĩ macukuru maya mothe nĩ mũtũma accredited na ũkaheo namba. Ona ũngĩhũra embassy ya Australia ũrie department ya Austrade. Ĩyo nĩ department ĩrĩa ndiraga na Austrade business in Australia. Ũmorie cukuru ĩno nĩ accredited nĩ megũkwĩra. Koguo nĩ bata mũno aciari makorwo makĩmenya kũrĩa ciana cirathiĩ. Arĩa mauma gũkũ bũrũri-inĩ na nginya ateti amwe nĩ mahutĩtio nĩ ũndũ ũcio rĩ mũndũ athiĩ bũrũri wa na nja agathiĩ agĩthoma ena degree yake na masters na PhD no coka gũkũ bũrũri-inĩ rĩ gĩthomo gitũ kana bũrũri wa Kenya rũhonge rũrĩa kana kĩama kĩrĩa kĩrũgamagĩrĩra ũhoro wĩgiĩ gĩthomo rĩ gĩkaregana na certificate iria mũndũ aheirwo cia na nja na nĩ warĩhire no kĩnina mahinda maku kũu nĩkĩ gĩkoragwo gĩthiĩte na mbere hĩndĩ ĩyo? Hii mũno makĩria ageni ũrĩa turauga andũ matikorwo mekĩte research enough. Nĩ tuge ta rĩu nĩenda gũthiĩ law Australia no mũhaka ũkorwo warĩtie na law society ya gũkũ ũkamenya atĩrĩrĩ law society ya gũkũ rĩ nĩ recognize-aga law degree ya Australia. Kana ũngĩkorwo ũrathiĩ gwĩka nĩ tuge ta nursing ta ithuĩ tũthomiragia nursing rĩ nursing board ya gũkũ rĩ nĩ acceptaga certificate cia nursing board ya Australia. Kwa no bata andũ makorwo makĩmenya ũguo nĩguo warĩkia ta rĩu nĩ tuge bũrũri wa Australia harĩ gĩthomo nĩ ta namba ithatũ thĩinĩ wa thĩ. Kwa gĩthomo kĩao gũtirĩ handũ gĩtagĩrĩirwo nĩ gũkorwo gĩ-acceptwo tondũ nĩ gĩthomo kĩa bata. No rĩu mwana angĩkorwo nĩ athire agĩka gacukuru gatarĩ accredited rĩ ona kana certificate rĩ magĩcoka kũrora kũrĩa nursing board rĩ ndĩũĩkaine cukuru ĩyo tondũ mwana na mũciari matineka enough research. Yes. Ũguo na kũu nĩ kũrĩ thukuru itakinyĩte ikĩro iria ciagĩrĩire. No ũkorwo no kaingĩ ũngĩtuĩria cukuru ciothe ciĩ in the website ya thirikari nĩ accredited. No nona gũtingĩagwo gĩcukuru o ũguo gĩngĩkorwo gĩtarĩ accredited. No rĩu ũngĩra thirikari ya Australia tondũ Australia ti bũrũri mũnene nĩ bũrũri mũnyinyi. Ũngĩra bũrũri wa Australia nĩ mekũ investigate na ũngorwo nĩ kĩndũ ta kĩu kĩhingwo. No ti kĩndũ ũngĩigua ũguo atĩ mũno tondu ndigucia nĩ wĩiguĩte gĩthomo kĩa Australia gĩkĩrega ku accept gũkũ. No gwĩ cukuru nĩ tuge mabũrũri marĩa manene ũkoragwo cia mĩthemba mĩingĩ no ti thĩinĩ wa
Australia githomo giki guthomera na nja kaingi ko kiri maita meri no ume guku thi uthomere ku na kuri giki kingi gia guthomera online uri guku ugathoma urathomithio githomo kiriku ngurani ya githomo kiu ihana ni kiriku kiega kuri kingi na githomo kia online ni kwa ni githomo very basic tondu gitiri na kindu getagwo work placement riu githomo kia Australia ni tugeta kire ithu tuthomithagia ri o inde ciothe mwana arikio tamu no makacoke athie in a work environment mawira-ini akonio kiria guthomaga niguo kiria guthomaga cukuru ri ni giatuika practical etiguo tondu githie cukuru miaka 3 na nduri wathi mawira-ini kumenya uria wira urutagwo ri ukamona theory na kaingi mabũrũri ta Australia mendaga githomo practical no riu ngika githomo online no na bauma na theory no nduna practical no kuri course githomithio online tugeta business course no uthome online no rikie no kindu ta kiria tuthomithagia citu health and community services ti kindu ngirikia to no mwaka tugutware thibitari no mwaka uthie rehab no mwaka uthie nursing home no mwaka uthie all work environment cia mundu uraruta wira wa udagitari ugikarikia cukuru kwa gwe githomo githomo online na kwe gitathoma online na ona gitu kiria tuthomithagia riri ngihota wika 70% kirathi na in the laboratory na wira-ini ucoke wike 20 kana 25% online kwa ni uko depend ni course uroreka niguo menye online ko igana kuri tetikiritio tondu ari taru ngikana singire na ni ndenda gugikuonia ku hakiro ndari ngikuonia atia online na ni ndenda kuona ni wa practice koguo no mwaka uke laboratory o practice skill wio koguo kuri githomo githoma no uthome theory online no when it comes guthoma githomo kiria kina practical na githomo kingi ni twita kia vocational education ni gikoragwo ki practical kwa hata kuona vocational education ndikoragwo na online nyingi no githomo kia university tondu ni knowledge based niyo difference ya vocational sector na university ni knowledge based no thomere nyingi ya online no vocational sector menya ni gwika tumaudu na moko rigikira online ko no maka waya nyodo hura ki uthondeke metha teno wonie mwalimu ni guthondeka metha no ndungithie kumuonia kametha online ungikumuonia atia haya kama ule na nigoda ukurikiru kama ukuma na Ivasha rori horo wa scholarships iria andu metagirwo riria mahituka rimwe gukuri nikoragwo iri cia maciothe cukuru ni tuge taru bũrũri wa Australia cukuru hakuhĩ ciothe na kinya ta cukuru itu nitukorwo na scholarship no ringi muhea scholarship mundu athia thoma tamu ya mbere mukarora ciana iria cireka wega muno na ringi na mathina ma school fees na mwana ucio niekite wega muno akaheo ringi scholarship ya tamu imwe koguo ni wega kurora ate scholarship ona ngikwira ni tuge ni twakwe cukuru itu scholarship reka ingi ngigukuhe tamu ya mbere to ni turenda kumenya ati we serious first of all tondu kindu giothe utakinogeire ni tuoya atiriri gitikoragwo na bata ni turenda kumenya we serious na mwana ni arathoma wega niguo tukimera ma apply ga second term mahota ko either partial uri me ko tamu ngima koguo no gwire scholarship ciiko gutiri cukuru nyingi cia ruraya citakora na scholarship no ningi cikoragwo ati ci complete ati scholarship miaka yothe ti full scholarship nyingi ciothe cikoragwo ci partial uguo kaingi ono ngiona no ko ni online wone thukuru rerwo murutu ne ko full scholarship mundu acirie kere no uhore thimu tondu na ungikoni American embassy ni ukiuria guku Australia ni embassy iri haha ke Chiromo umorie kweli ino ni full ncio ni ciheanaga especially ta PhD students ni joe kwi cukuru nyingi ciheanaga full scholarship no wega go confirm iria nyingi ni partial no ni kuri tari full scholarship ni tuge bũrũri ni urenda kindu skill we mwe na ndiri naguo ta PhD ni hinya muno kuona students ya PhD kwa ni ukuona PhD kaingi ni heanaguo yes full scholarship yes kama ni makuni kigitumaga andu makorwo makiuma guku bũrũri ni hihi urathomera watho kana law uhoro uri urathomerwo gukuri no guthii kumathana naguo bũrũri-inĩ ungi yes niki gitumaga andu meki uguo wakeri andikani na ginya ona ithu turi ta muingi wa bũrũri wa Kenya ri ingikothomeire watho guku na thomeire watho na nja ri watho waku ni ukuoneka kana degree yaku ya watho kana certificate ni kuoneka ti njega ya ukira yakwa niki gitumaga uhoro ucio ukorwo uri kuo kaingi andu mathia na nja tondu ni tugeta ungijuria ndathire Australia ni undu wa ki tondu ni ndenda kuona different environment ndaruta biashara Kenya na ngicira no nyende kuruta biashara kundu kungi nione kana oguo ndimiruta Kenya ndi noguo kuhana kwa kaingi andu ni mendaga guthii ni undu wa kumenya kindu kingi no ningi ona ni tondu ndathomeire Kenya
na no njuge ni thengio hari thirikari ya Kenya tondu ni makithomithire degree yakwa ya mbere no inde ndathire gwika degree yakwa ya keri Australia ri ngirealize ni totally different environment Giagia kwero ndugame mbere ya andu ate njike presentation yo muthenya ndathi kirathi na ndikiri ndagika presentation University of Nairobi ngirigwo he haigo kuguthiaga atia koguo wahota kuona githomo gia ruraya ni different kuma gia guku ungirugamanagia na politician wa ruraya na wa Kenya wahota kuona politician utaregi oi muno no ti kumenya amenyete muno wa ruraya toi muno gukira politician bitu ti ati wa ruraya ni oi muno no tondu ni monetio kwaria mbere ya andu na kwi present na kwaria muno ni mo kwaria muno no ithuĩ gĩthomo gitũ rĩngĩ ũkona kwĩna maũndũ rĩngĩ gĩtaratuonia koguo rĩngĩ andũ aingĩ mathuraga gũthiĩ nĩ ũndũ wa quality ĩrĩa mekũheo naku rĩngĩ nĩ ũromeire gũkũ kaga okay nĩ ndakinya haha Kenya na nĩ wega nĩ ndakinyia Kenya reke ngone kĩ kĩu kĩa nanja nĩkĩ kĩraheana koguo rĩngĩ quality nĩ ĩkoragwo different na nĩkĩo tarĩ bũrũri wa Kenya no nyende kũria tarĩ mareka review education nĩ wega mathure mathiĩ mabũrũri marĩa mangĩ magĩthuraga nĩkĩ kĩega kĩ Korea nĩkĩ kĩega kĩ Australia nĩkĩ kĩega kĩ America nĩguo na ithuĩ gĩthomo thĩinĩ wa Kenya rĩ tukirehe pake level ĩrĩa ĩngĩ kĩrĩ international tondũ tarĩ ndiga gwatirĩrĩ Kenya rĩ turega gũkorwo twĩ hub of education nĩkĩ turega gũkorwo nĩ ithuĩ andũ marauma Uganda marauma Ghana marauma Nigeria nĩguo tũmĩki mbeca tondũ menye mbeca cikamĩkwo in future ti maguta no nĩkĩ nĩ hakiri Japanese ma twĩkire andũ developed nĩkĩ nĩ maguta nĩ ũndũ wake nĩ ũndũ wa hakiri koguo no maka Kenya gĩthomo gitũ hĩndĩ ciothe twĩciria atĩrĩrĩ kĩngĩkorwo kĩ mbere ya andũ arĩa angĩ Africa atĩa kana kĩngĩkorwo gĩkĩnyitana na nĩtuge gĩthomo kĩa Australia kana tondũ ndarĩ last week but one ndarĩ Malaysia ũmenye tũgĩthoma ithuĩ twĩ cukuru Mali the same level twĩragwo the growing nations developing nation Malaysia Singapore Kenya Mali handũ ha no ũngĩthiĩ ũmũthĩ gĩthomo kĩa Malaysia kĩra compete na kĩa Australia they are number 1 competitors ya Australia tondu nĩ marehire gĩthomo kĩao igũrũ mũno nao nĩ mbeca marathondeka nakĩo ũkona ũgorĩ ta Australia education nĩ namba 2 kana namba 3 income ana export na ngakiuria Kenya atĩrĩrĩ kai Kenya na ithuĩ nĩguo tũrĩ andũ ogĩ na twĩ mbere ya Africa nĩ twĩ mbere rĩ tũregete gũtua atĩ gĩthomo nĩ income ana nĩkĩo tũra export Africa no gwĩka ũguo no maka tũrore gĩthomo gitũ tũkorwo na framework ĩtagwo Kenya quality framework ya gĩthomo yume kuma nursery kinyo PhD ti atĩ mwaneka nĩ tuge angĩthiĩ vocational sector acoke athiĩ ku apply university rĩ gĩthomo gĩake kĩa vocation nĩkĩorĩra tondũ gĩtinyitanĩte gĩthomo kĩagĩrĩirwo nĩ kũnyitana kuma nursery kinyitane primary kinyitane secondary kinyitane high vocational kinyitane university mwana wa vocational athomera athi university nĩ ekũheo credits ciake kwa nĩ bata mũno twĩcirie atĩrĩrĩ gĩthomo gitũ rĩ tũngĩkĩrehe igũrũ atĩa tondũ nĩ hĩndĩ kĩra-review tondu twarega nyingi gwikira hau ugu haha mĩanga ĩngĩ 5 kana 10 nyingi tuthi na gĩthomo substandard tugakirehe andũ aitũ mbere igũrũ atĩa no gĩthomo reke ngwĩre kĩ bata thĩinĩ wa bũrũri nĩkĩo gĩgatũma tuthi na mbere tukianjia kurekereria uhoro wigie brain drain kana andũ gũkorwo ũrĩa andũ maumaga gũkũ bũrũri-inĩ mũndũ nĩ athiĩ athomera ũndagĩtarĩ bũrũri wa Australia kwa mũhiano no arora ũrĩa kũu gũikaire akarega gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ akagĩa mũciĩ na agaikara o kũu no akoreire kũ gũkũ Kenya nĩkĩ tũngĩka twĩta bũrũri wa Kenya nĩgetha ũhoro ũcio ũtige gũthiĩ gũkorwo ũkĩhanĩka na to ũhoro wĩgiĩ gĩthomo nginya ateng'eri athakĩtwo nĩ mareka ũguo marathiĩ na makaiywo nĩ mabũrũri mangĩ na ũkaigua wĩna kĩeha mũno tondũ warĩrĩ Kenya nĩ tũranidia andũ acio nĩ tuge atĩrĩrĩ Kenya nĩ tũranidia andũ aitũ makorwo menja tondũ nĩo twĩtaga diaspora na nĩ tũĩ mbeca cia diaspora iria cicoka thĩinĩ wa bũrũri ũyũ rĩ nĩ ciheaga mbeca nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri na twacoka tũkamenya atĩrĩrĩ unemployment level in Kenya ĩ igũrũ koguo na ithuĩ tũngĩkorwo tũgĩtwara andũ mabũrũri mangĩ nĩ export that's an export ũreka ũratwara andũ angĩ nĩguo macoke marehe kĩmbeca Kenya koguo no sawa no ningĩ ũhoro wa brain drain no mũhaka twĩcirie ũhoro waku tondũ tarĩu niĩ ndĩ Lois rĩ nĩ tuge ngoragwo na cukuru Australia ona ingĩciria nĩ ngũka Kenya gwĩka cukuru gũkũ rĩ nĩ ngũkorwo na quality ĩrĩa ndĩrenda gũkorwo ya cukuru ĩyo yakwa tarĩu thomithagia nurses ndoka thĩinĩ wa Kenyatta National Hospital equipment ĩrĩa ngoragwo nayo Monash Hospital kũrĩa athomithagĩria student ciakwa rĩ nĩ ngũmĩona kweli koguo no mũhaka thirikari nao ĩharĩrie tondũ thirikari nĩyo yakaga framework ti mũndũ wĩyakagĩra tondũ ndingĩakĩra mathibitarĩ makwa niĩ kũrĩa ndĩretwaraga student ciakwa mathibitarĩ nĩ ma thirikari kwa to avoid brain drain atĩrĩu niĩ ndĩ kũrĩa rũraya ndathoma kĩrĩa ndathoma nĩ ndĩrenda gũcoka no mũhaka tũkorwo na framework ĩyo thirikari ĩtwakĩire tũkorwo na mathibitarĩ macio tũkorwo na kũndũ andũ macoka nĩ marona mawĩra na tũtiraninde tũkĩhaka mũndũ tondu niĩ ndingĩhota gũka kũhaka mũndũ atĩ nĩguo njake cukuru yakwa gũkũ tondu ndathiĩ Australia itakĩhakire mũndũ na ndathire ndĩ Mũkenya na ngĩanjia na ngĩthiĩ na mbere koguo no mũhaka Kenya ĩrore
especially thirikari irore at environment iyo ri mundu wa America kana mundu wa Australia ri oka ni arahota guseto no ingi ukagerie gwika biashara nyono ndirahota dia gicoko kuria ndauma na tutina teithika twi bururi. Thank you muno makiri. Asante sana gutucera guko ino TV na ukoro muno makiri tukirongororia horo igi githomo gia guku na gia ku na maundu maria matiganite mundu angirone gira ndakorwo agikonwo. Yes. Ngano cia mwanya. Thank you muno makiri gwihoka no akorwo ogiteitheka nditako muriki wa mucoki ni direct twari kina ginya iko jowikia mohoro no ni giki handa tha ithatu turi guku ko ino TV ni tukumenyire maria mangi tuko tukumathaire ina bena gutwirorera aigota mutugo tuthi na mbere na gucanja mura.